Barabara-inĩ ya Lopi gũthiĩ Lokichal ndũngĩikara ũtonete andũ makuĩte mĩrigo magĩthiĩ gwetha ũikaro kũndũ kũngĩ. Tharĩkĩra ĩrĩa yatabanirio nĩ gĩkundi kĩa aici a mahiũ nĩyo ĩtũmĩte aikari matacũkie makinya maya, makiuga matirĩ na mwĩhoko maabitha ũgitĩri arĩa marĩ kuo nĩ makũmateithia. Mbuzi zaidi ya 6,000 ilienda, ng'ombe zaidi ya 120 ilienda, ngamia zaidi ya 80 ilienda, punda za hawa wa malishoni huko, so hatuwezi jua namba hiyo. Arĩa matabanirie tharĩkĩra ĩno marerĩkana methaĩte na mĩcinga ona thengia ya gũkorwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku thirikari nĩ yatabanirie birigiceni na ĩgĩkĩra mũkonde gũtirĩ matharaita matigwo na mũingĩ. Sisi tukishambuliwa hakuna response yoyote yenye itatoka kwa Uhuru ama yenye itatoka kwa kina Natembea kwa eneo ya Kenya. Ikiwa tukishambuliwa Wapokot, yani mara hiyo wanakuja wanasema mrudisho hiyo ng'ombe bure, tutapiga na tia gazi nini, vitu mingi mpaka tunakuwa na ugoga. Andũ aya magĩthama, ciana iria irĩ thukuru itirĩ na wĩki o tiga kuuma na thutha na aciari ao, kuona ona thukuru iria mathomagĩra nĩ ihingĩtwo. It is not possible that we are in a country where the Kenya Constitution is protecting us, but some people have created a habit of making other people very poor. By Wednesday, people in Lupi had animals. One particular raid inakuwa na watu zaidi ya 500. Na watu zaidi ya 500 kila mtu ako na bunduki. Nilikuwa nauliza serikali, hii bunduki iko wapi? Kwani Pokoti wanaishi kwa hewa? No na kũrĩ ũguo, maabitha kũiga ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno maugĩte nĩ mambĩrĩirie birigiceni ya gwethana na mahiũ marĩa maiyĩtwo ona arĩa maratabania tharĩkĩra ici. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.